Minister wa ũgitĩri Fred Matiang’i arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri akĩhingũra kĩgomano kĩa macibũ othe bũrũri-inĩ. Matiang’i orĩtie macibũ na anini ao matigetĩkĩre kwenderio guoya nĩ ateti na marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire matekwenderera mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti. Tunataka kutafuta kura. Kama getting desperate sababu wanaona sasa inaonekana kwamba watu wamebadilika, waendi pande hiyo and so on. Sasa watu wanaanza mambo mengine huko. Tafadhali msimame imara. Thengia ya ũguo, mwandĩki mũkaru ministaine ya ũgitĩri orĩtie macibũ anini yao ona maabitha angĩ a rũhonge rwa wathani wa matũra gũtigĩrĩra matũra marĩa marũgamĩrĩire mena thayũ kuona nĩo gĩtugĩ kĩnene kĩa ũkindĩru matũra-inĩ. People are running around trying to create chaos in this country in the name of politics. We know these are the people who will ensure that this season and the season that follows is a peaceful season. Macibũ morĩtio mateithie kũnyihia ikĩro cia gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS, ciĩko cia airĩtu kuoha nda tene na mbara cia kĩmũciĩ. Now be serious about our girl children and we must be serious about the environment we create in our society and fight this thing. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.